Thengio muroreri nĩ ngũkwĩrĩte hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgũkorwo na ndereti na ndirĩ woika ndĩna wakiri Ndegwa Njirũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũthomeire maũndũ ma watho nĩ ũndũ wa mũthenya wa ira, nĩgetha niĩ nawe tũtaũkĩrwo wega. Tũraiguire gĩthũngũ kĩingĩ, ona thaa ici kĩmwe gĩtirĩ kĩraingĩra thĩinĩ wa thakame kana meciria, na nĩkĩo ndĩrenda tũmenye thutha wa BBI kũgũithio mũthenya wa ira maũndũ megũthiĩ na mbere na njĩra ĩrĩkũ. Na nĩ thengio mũno wakiri nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo na ithuĩ. Mũthenya wa ira nĩ ũrahanĩkire, we wĩ ta wakiri ũrathire atĩa? Gĩcimo ndĩkĩenda kuga tũtikarore BBI ta process ĩrĩa ĩraretetwo nĩ mũndũ ũgĩtwo mũgathe Uhuru wa Kenyatta na mũgathe Raila Odinga. Tũrore BBI ta process, na tũkĩrora BBI ta process twĩũria atĩrĩrĩ, BBI ĩrarongoreria gwĩka atĩa? BBI ĩrarongoreretie gũcenjia gatiba nĩgetha karete vinya kongerere vinya wa wathani kwĩ Mũkenya, nĩgetha goke kongerere constituencies thĩinĩ wa Mount Kenya region, nĩgetha kongerere allocation ĩrĩa yũkaga thĩinĩ wa counties from 15% to 35%, nĩgetha gecirie ũhoro wa mũyuthi. Koguo itua rĩa ira nĩ kũraga rĩroragire vinya wa wathani wa Wanjikũ thĩinĩ wa article 1 ĩrĩa tugaga atĩ power belongs to the people. Vinya ũcio nĩ ũratuĩkire curtailed kana nĩ gũthira ũrathirire mũthenya wa ira nĩ ũndũ measures kana steps iria igoti rĩrabeanire atĩ rĩrĩa Wanjikũ angĩenda kũamend gatiba no nginya ciĩrũmĩrĩre, nĩ kũraga iroragire ability ya Wanjikũ kũamend gatiba. Nĩkĩ? Tondũ tũraroraga kĩndũ gĩtagwo popular initiative. Popular initiative nĩ ũrĩa we ũngĩenda kũamend clause ĩmwe ya gatiba, ũke wonganie mũingĩ wa gathagu ũmere magũ support na amendment ya gatiba. Rĩu power ĩyo tũrarĩ nayo nĩ ĩrathirire mũthenya wa ira, and it's very unfortunate. Irathirire nĩkĩ? Irathirire nĩ ũndũ wa measures kana steps iria igoti rĩrabeanire rĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ mĩtaratara ĩrĩa mũndũ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrũmĩrĩra. Ndĩraugire atĩrĩrĩ, we ũngĩenda kũ-initiate popular initiative, wambe ũthiĩ wĩke kĩndũ gĩtagwo public participation. Na ũreka public participation thĩinĩ wa group igĩrĩ. Ũreka thĩinĩ wa county assemblies, na ũreka public participation kwĩ Wanjikũ wa mũingĩ wa gathagu. Tũracoka tũrerwo atĩrĩrĩ, wĩke kĩndũ gĩtagwo civic education, na ũcoke ũreka kĩndũ gĩtagwo primary constituent assemblies. Igoti rĩra-inventire maũndũ, rĩrongerera maũndũ mate thĩinĩ wa article 257, rĩrongerera na ĩramatua mũtaratara wa kũamend gatiba. Article 256, 255, 56, 256, 257 nĩ ĩbeanĩte mũtaratara wa amendment ya gatiba. No igoti rĩraumire kũu thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa ũbeanĩtwo nĩ gatiba, rĩrathiĩ thĩinĩ wa international jurisprudence, rĩratũtwara Uganda, rĩratũtwara Zambia, rĩratũtwara Colombia, rĩratũtwara India, rĩramboro kana rĩraboya mĩtaratara ya amendment ya gatiba kana kũu ĩrakareta thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Maũndũ matoĩkane, maũndũ strange. Nĩkĩo ũraigua tũkĩrwo atĩ no nginya tũrũmĩrĩre constituent assembly. Reke ngĩgũtarĩrie public participation nĩ kuga atĩ thĩinĩ wa amendment. Ũrerirwo atĩrĩrĩ gĩcimo, ũngĩenda kũamend gatiba, for example Kenya kwĩna kĩndũ ward ngiri ta ĩmwe, tiguo? Ũkũthiĩ wĩke public participation in each and every ward in the Republic of Kenya. Tondũ ward nĩ the smallest unit ya administration. Ũngĩka for example, njarire na MCA wa kũndũ gwĩtagwo Gaichanjirũ, ndamũria mheshimiwa, ũkĩenda gwĩka public participation thĩinĩ wa ward yaku ũbũthagĩra approximate mbia ta cigana? Anjĩra bũthagĩra kĩndũ 3 million. So tũrauga atĩrĩrĩ, Wanjikũ angĩenda gwĩka public participation ya amendment ya gatiba, o ward ya mĩarokĩtĩre 3 million, 3 million, 3 million. Kũu nĩ kwenda kuga atĩa? He needs to gather himself or herself with about 3 billion cia public participation. Nĩ tũronire itua rĩrĩa rĩratuirwo wakiri na majaji marakiuga atĩ rĩu BBI nĩ yakinya hau. Kũringana na gĩtĩ kĩrĩa wĩikarĩire na watho ũrĩa ũkĩrĩ naguo, BBI ĩrakuire mũthenya wa ira, nĩ gũthiĩ na mbere, he maũndũ mangĩcenjio kana marĩa mararĩ thĩinĩ wa BBI? Kengĩkuire rĩrĩa kũratuĩkire gatiba kena kĩndũ gĩtagwo basic structure. Basic structure ya gatiba kũringana na igoti rĩa Court of Appeal ndĩngĩcenjekia nginya nĩ parliament. Even parliament itself cannot amend the basic structure ũtokĩte kwĩ Wanjikũ. Na ũkorwo nĩ gũka kwĩ Wanjikũ, no nginya aikorwo ĩra amend article yothe protected under article 255. Ta vinya wa wathani, sovereignty of the people, the bill of rights, maũndũ tacu.
territory ya Kenya no nginya yuka kwi Wanjiku na yakora nigo kwa Wanjiku no nginya rumirire mitaratara o tere igoti riratwirire niki ni undu wa go protect kindu gitagwa the basic structure ni kwenda kuga atia ni kwenda kuga parliament no yamendire provisions iria itara affect the basic structure. For example, no yamendi provisions iria ite protected thini wa gatiba no kindu kyo the term of the president uria parliament irikaraga minister mariumaga gwite ngwata ku amend kuri na kiuria kingi andu aingi makoretwo makiyuria na muno makiria uhoro wigie president ni acagurire majaji agitiga ari angi andu aingi makoretwo makiuga eno ni bara gatagati ga president na judiciary uria tukiuga executive na the judiciary bare nowe uramio atia ucio ni tati mwingi muno. It is a war against the presidency. Na ndio itagwa sibling rivalry, the institutional rivalry. Todo judiciary nirenda kuiasat, nirenda kuonania atiriri, hey, nani kama mimi? Nirenda gutwika nyapara, irenda kunyapara presidency, inyapare parliament, na inyapare nginya wa Kenya ithuĩ ene. Riu judiciary wathaugite atiri Article 159 that judicial power is derived from the people. Judiciary ni kwenda kugati watho vinya wa wathani wa judiciary kana vinya wa magoti umaka kuri andu kuri ya Kenya. Riu ni makirukite kou mageciria atimo nimo mena vinya nimo mebete vinya ucio. Oguri magitwarite mbara makabura presidency makabura legislature na makabura Wanjiku wenye uria amabete powers icio niki ni undu ni marairo Wanjiku nange bata kwa medical constitution 2 mbara ni mararegwa ni kutigithukania administrative wars na duties ciao. So the president agire ku appoint these judges ni abianire reasons ciao, right? Na president ena responsibility athuritwe ni andu ku make sure bururi ni watuika governed na mawatho ma bururi ni matuika ni marumirwo na njira iria yagirire na president ena fiduciary duty fiduciary duty ni kuga riu ena duty ya uthingu kuri ya Kenya kwaga ku make sure atiriri ati andu mena ucuke na marekwirwa matinengere thiini wa judiciary. Koguo mbare yo ikuna nikyo raigirwe parliament judges makiuga atiri muthenya wa ira ati judges matingitikiria judicial ombudsman appointwe ni president okage kumarora. Ndiraigirwe makiuga ugu. That is what Justice Musinga said. Araugire atiriri ati judicial ombudsman wow agirwe gukora Judicial Service Commission. No ni turoria atiriri how effective is Judicial Service Commission? Kiuria kia mwisho wa kiri na nigetha ringi ngikurekereria uhoro wigie Wanjiku hari aratigirwo ni tuonete andu aingi umuthe muno magi celebrate ni tuonete andu aingi marakiugire maundu maingi ungira Wanjiku atia ungira atongoria atia ungira majaji atia ni ndingera Kenya simambiririe gusakaya tondu binya wa wathani wa Article 1 power belongs to the people who shall exercise their sovereignty in accordance with the provisions of this constitution. That power was killed yesterday. Wanjiku ndukanae gwiciria tu ina power any other time. Power yaku ni ratwikire usurped ni goti kana ni uratunyire power yaku ni goti tondu turatwikire ungikenda kwa amend gatiba ringi no nginya uthi kuria goti-ini uwe goti ruothe rikuri kana no kwa amend gatiba. You know what kind of a democracy is this? Maracoki maratwira atiriri gicimu ati korwo tukwenda kwa amend gatiba gakai turumirire mitaratara ira twarumagirira 19 tukienda gucenjia gatiba ga 1963 koguo karaturira atiriri nginyeria turiona kwina detention without trial nginya turiona mangirite thini wa street makidemonstrate tweke ya kamukunji ka mbere na ka gatatu tuthie asabasaba gatiba gatengicenjeka atire nginya mariona kwina actual agitation. What the court did yesterday urire gotirekire muthenya wa ira ni go set ground irasetire ground cia a violent revolution kana a violent overthrow of the constitution. Tondu twageria peaceful means cia gucenjia gatiba na ni ciarema, we shall invent other innovative means of changing this constitution. Thank you akiri ni gukorwo na ithuĩ o mothe na ni wega ngwihoka ni wagikorwo kimenya meri matatu megie mawatho na uhoro wigie BBI muthenya wa ira itua ni ratuirwo kwambia kiumia giki kingi tugukorwo tukiona maundu maingi makigariura na njira citiganite tukwamba guikiria o ringi no tugagithie kuraya thie na mbere na kwirorera Karavishoni ya Kameme TV. Thank you. Imeingia sawa.